Itura ria Kabubu no nduma ndumanu. Nduma ino ndekoretwo kuo ihinda-ini ria miaka 5 mihituku riria aikari marauga marihire o muci ciringi 15,000 na magitambirio hinya wa thitima. Riu meritwo ati makoretwo makihuthira thitima cia kuiya. No maroria maire thitima atia na ti umwe wao wamekireire thitima. No ungi uri na uhoti wa guthie matura na gutambiria aikari hinya wa thitima kuma o barabara-ini nginya micii na akahuthira ikingi o iria ihuthagirwo ni kambuni ya thitima. Magioka makirutania thitima ici ndi Embu na ngiuria atiri kai marutanirie thitima na ni njuiritwa riakwa ria mundu uria wekirite thitima ici ngiro tondu mauma mekurutania mangikire atia na thitima ici ni ndurite na ciana nikandira makire riu ni ndingienda thirikari endeithie endetere thitima ciakwa ringi tondu ndurite ndibite Kenya Power. Makiuria maritwa makirora mita magitura mita icio ticitu na thitima ticitu ni cia kuiya tukimara turibite thitima maundu mothe ni twikaga ningi moria atiriri mwakire tondu turibaga o bindiri na tugacokerio ri mbeca cithiaga ku matianjokeirie. Marauga ni makoretwo makiriha thitima o mweri na matire mero marariha mundu kiumbe na nikio riu maroria thirikari kuingirira na gutuithania njama ino niguo macokerio thitima na mathomithio iguru ria thitima njega na ire ya magendo. Mama mawira mao maria marugamite kwa ihinda thutha wao kurengerwo hinya wa thitima ni maundu mahutanitie na urimi, gwikira thimu ciao mwaki na makahahuka ati nduma ino no itume ikiro cia ugitiri iheguke thiini wa itura riao. Ni ithuĩ ni tukoretwo na thina munene muno wa thitima kuma twatinirio na thitima ciakwa njikarite nacio miaka 5 na ningoretwo na thina riu nginya wa gukama wa gucanja thimu tutirona nginya na atia riu turavoya atiriri thirikari matuiguire tha matucokerie thitima. Tondu taruta kuthoma mundu ta niona my brother ya my for candidate ndakoreta kiona mathaa ma kuthoma makirendu taru eguku na ndabota kuthoma tondu thitima gutire tindu mundu abota gwika maundu make mothe taru ona ngithie mukoro kuna ro aruta thitima ndungiruta bakora athi kurutira kwa mundu ungi muci. Riu matigetwo makiuria no makirihaga mbeca cia thitima angikorwo thitima ciao ni cia magendo. No uyu wokire itura-ini riao na akirehe nginya generator ya thitima ya kambuni ya thitima ya guku bururi-ini. Handu-ini ha Inooro TV njitagwo Helen Maina. Nathi tondu utina thitima na itina mwaki munene.